Ũrĩmi wa iria nĩguo ũrĩmi ũrĩa mũnene gũkũ bũrũri-inĩ na wandĩkĩte andũ makĩria ma milioni 2 marĩ arĩmi anini. Arĩmi arĩa thirikari ĩrauga makoretwo mahinyĩrĩirio kwa ihinda iraya nĩ kambuni cia kũgũra iria, na ihinda nĩ ikinyu rĩu mahũmũke na njĩra ya kũrĩhwo rĩrĩa kwagĩrĩire menderia kambuni ici iria. We are working with the KCC. We will be coming to Parliament for another allocation of maybe about $1 billion shillings, just to make sure that our milk producers are paid on time. Kwa ihinda rĩrĩ matũra maingĩ ma Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Naikuru na Laikipia, arĩmi a iria magũragĩrwo iria na gatagatĩ ga ciringi 38 kinyagia 50 harĩ lita, no kwanjĩrĩria tariki 1 mweri ũkĩte lita ĩmwe ĩrĩendagio ciringi 50. And we have also said that it will be paid on time. Na to ũguo tu nĩ amu thirikari ĩratha kambuni ciothe cia iria kwanjĩrĩria tariki 1 mweri wa Mũgwanja, mũrĩmi akarĩhwo nuthu ya iria rĩake gatagatĩ-inĩ ka mweri na nuthu ĩyo ĩngĩ akarĩhwo mũthia-inĩ wa mweri hatarĩ gũcerithĩrio. Because those farmers who are doing commercial dairy deploy a lot of capital, so they need money regularly. Kwa ihinda rĩrĩ mũrĩmi akoretwo akĩgaĩrwo baita ya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 kĩa iria rĩrĩa iganda ciendia, no President William Ruto arenda mũrĩmi akaheo gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 60 kinyagia kĩa 80 kĩa baita ya iria. We concentrate on two areas. We concentrate on supplying the lower market, and we have a big opportunity for export. Mogarũrũku maya rũhonge-inĩ rwa iria marakinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ na bũrũri wa India ũrĩa ũrathukĩra iria ciringi bilioni 37, bilioni 5 cirĩ cia kwerũhia mĩtambo ya kambuni ya New KCC na kwanjĩrĩria kĩganda gĩa gũtura maratathi marĩa mekĩragwo iria. Ministry ya Ũrĩmi na rũhonge rwa ũthuthuria wa nyamũ rwa Karlo nĩ ciathĩtwo kũgerera ũteithio ũyũ ciethe mbegũ njega cia ng'ombe, mbegũ cigũkorwo na iria rĩingĩ, cigũkorwo na nyama njega na mbegũ cia ng'ombe itararĩa mũno nĩguo mũrĩmi akona umithio wa wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.